Na rĩu tuthie na mbere na kuigwa maria tukuharĩrĩirie. Mwonjoria Mũkuria Ngamau nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 27 kana harĩ he faini ya ciringi mirioni 720 thutha wake kũnyitikana na ihĩtia rĩa kũiya ciringi mirioni 180 cia rũhonge rwa andũ ethĩ nĩruo Youth Fund. Ngamau acokie mbeca ciothe iria ciorire rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ mwaka-inĩ wa 2014. Riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ Mũriũki wa Mũcoki. Rũgĩthondekwo mwaka wa 2006 rũhonge rwa andũ ethĩ nĩruo Youth Enterprise Development Fund rwatanyĩtwo gũteithĩrĩria andũ ethĩ gwĩkũria na njĩra ya kũmahe ngombo cia kũrĩha na njoherera nini nĩguo mahote kwanjia na gũkũria biacara ciao. No kuma rũhonge rũrũ rũmbwo rumĩtwo thutha nĩ mũkwa wa macira ma ungumania ũndũ ũrĩa watũmire andũ ethĩ mage mwĩhoko naruo. Mũrũgamĩrĩri wa mbere wa rũhonge rũrũ Umuro wa Rio nĩ ahagũrirwo mwaka wa 2009 akĩgwetanio na ungumania ona gũtuĩka EACC nĩ yacokire kũmwehereria mahĩtia ma ungumania. Naguo mwaka-inĩ wa 2014 kũrĩ ciringi mirioni 180 ciorire rũhonge-inĩ rũu na kamĩtĩ ya mbunge ya mathabu ma mũingĩ ĩkĩanjia gũtabanio ũthuthuria. Ũthuthuria ũcio wahithũririe ngwatanĩro gatagatĩ ka ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Roselyn Namuye, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi hĩndĩ ĩyo Bruce Odhiambo na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Quarandam Limited Mwonjoria Mũkuria Ngamau. Mwonjoria Ngamau aheirwo kandarathi ya mathara ya ciringi mirioni 180 ya gwĩkĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya waranĩria no gũtirĩ mĩtambo yekĩrirwo, mbeca iria ciahĩtũkirio nĩ Bruce Odhiambo hamwe na Roselyn Namuye. Mwaka wa 2018 rũhonge rwa gũcokia indo cia mũingĩ iria ciĩtwo nĩ rwoire nyũmba ya Mwonjoria Mũkuria Ngamau ya ciringi mirioni 48.5 mwena wa Lavington kaunti-inĩ ya Nairobi, gũkĩrĩkana agũrire nyũmba ĩyo na mbeca cia ungumania. Mwonjoria Ngamau athitangĩtwo hamwe na Roselyn Namuye ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa andũ ethĩ no nĩ akuire, na Bruce Odhiambo ũrĩa warĩ chairman wa bodi ya rũhonge rũrũ ũrĩa nake wakuire. Mũtumia wa Mwonjoria Ngamau onake nĩ athitangĩtwo na ungumania ũyũ ona gũtuĩka nĩ macokire kũgĩa na ngirimiti na ofici ya thitango cia mũingĩ, ũguo akĩaga gũthitangwo, ũndũ ũrĩa watũmire Mwonjoria Ngamau atigĩrwo cira wa ungumania arĩ wiki. Thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia na igoti, rĩu ekũrĩha faini ya ciringi mirioni 720 na acoki arĩhe mirioni 180 iria ciorire rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ. Ũguo nĩ kuga ekũrĩha ciringi mirioni 900 irĩ ciothe kana kundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 27. Itua rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ mũcirithania Douglas Ogoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na hau niho ndĩrona ta tũgũtirĩhĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa mũthĩ. Riboti ĩyo twarĩkĩrĩria nayo tio riboti o ĩrĩa tuma nayo no nĩ yandeithia kũgĩa na thimũ itũ ya mũthenya wa mũthĩ. Ũguo no ngũkũhe thimũ tũkĩrĩkĩrĩria mũtambũrũko. Ũguo ndĩharĩrie na nja ya thimũ. Na wona tũgĩcokereria twĩna mohoro mangĩ maingĩ thaa 3, mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, koguo ndũkahutie mũtambo tũgũcokereria. Niĩ njĩtagwo Jambi wa Njaũ. Gĩtokeno wakora mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangere wa Macharia, na ngũririkania atĩ mũtambo-inĩ witũ wa thaa 3 tũkũmenyithia atĩ bũrũri wĩna makĩria ma raia 22,000 kuma bũrũri wa Pakistan nginyagia na ihinda rĩrĩ. Tũcemanie thaa 3.